Andũ aingĩ tauni-ini ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie makumĩtie ũhũthĩri wa boda mĩthiĩre-inĩ yao, ona gũtuĩka ica ikuhĩ mitino ya barabara ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ boda nĩ ingĩhĩte. Kumana na ũguo sacco ya matatũ cia Murang'a ya MTN ĩtabanĩtie mathomo kũrĩ atwarithia a boda tauni-inĩ ĩno. Twĩtĩte base commander nigetha mahe importance ya gwĩkĩra reflector jacket nigetha nginya customer ao makamahe nigetha rĩrĩa mũndũ ena nduthi from far motorists no mahote kũma-identify. Twĩnama nĩ igũteithia na improve the safety of the customers. Sacco ya MTN maranyitanĩire na maabithaa kuma rũhonge rwa traffic, atwarithia a boda magĩtarĩrio bata wa kũmenya nao ene nĩguo makegitĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ekinaĩ. Pikipiki zinaibiwa kutoka area zingine zikiletwa area zingine, na kama staran na sacco itabidi pikipiki iwe registered, tujue mwenyewe ni nani, na pia watakuwa wanajijua who is driving these riders. Hatutakuwa na shida kushirikiana na wezi, sababu tutakuwa tunawajua nani alienda mahali fulani wakati fulani anatumia pikipiki namba fulani. Mwena-inĩ wao atwarithia aya a nduthi nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mathomo maya na kuga ona gũtuĩka nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ, ũyũ nĩ wĩra makumĩtie. Mũno ona reflector ona mĩaburi matũhe kũngĩhotekeka, mangĩtũteithia nginya ona mĩaburi no tũcokie ngatho. Na mo maũritũ ta marĩa tũgeragĩra twĩ barabara, wa mbere nĩ gũteng'erio nĩ thirikari, nĩ kwaga reflector, na rĩngĩ mũndũ agĩte insurance. No rĩu nĩ twĩkĩrĩte nduthi ciĩ sawa ciĩna insurance na ciĩna indo ciothe. Rutai wĩra na ithuĩ nĩ tũkũmwacua, ona mũngĩthiĩ mwambatĩrĩte mũhote kũgũra gakari ka matatũ ũkai, no tũkũmwĩta. Koguo nĩ kuona atĩ wĩra ũcio ũraruta nĩ wĩra mũnini, ũngĩũruta wĩna kĩo na ũmenyage ũrĩa ũreka nĩ ũkũ-promote. Sacco ĩno ya MTN no ĩtanyĩte gũtwara mathomo ta maya matũra-inĩ tauni-inĩ itiganĩte nĩguo kũhukia mitino ya barabara kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma tauni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.